Thibitari-inĩ wa Para Nyahururu atumia kuma matũra-inĩ ngũrani nĩkuo makũgomanĩte hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũheo motaro na gĩthomo gĩa kũramata na kũrera ciana hamwe na kũmatarĩria ũhoro wa mĩrĩre mĩega hĩndĩ ĩrĩa mohete nda muoroto-inĩ wa gũteithia aciari aya kũgĩa na ciana irĩ na hinya wa mwĩrĩ. Ndagĩtarĩ Priscilla Maina atarĩirie motungata maya nĩ mabatie kũrĩ aciari aya nĩguo kũharĩrĩria wega na kũmahũthĩria thabarĩ ya gũkua mwana na nda kũrĩa ahinyĩrĩirie bata wa mĩrĩre mĩega. Mũtumia mũritũ agĩrĩirwo kũrĩa irio balanced, kĩrĩa twĩtaga balanced diet, ina protein, ina carbohydrates na vegetables, na arĩe maita maingĩ irio nini tondu nda no ikorwo ihurite tondu wa mwana aremwo kuria kindu kinene maita manini, koguo twendaga aikarakara akaria kindu kinini no agerie kuria kindu balanced. Ndagĩtarĩ Priscilla hamwe na ndagĩtarĩ wa ciana Rachel Kinyanjui mahinyĩrĩirie atumia aritũ gwĩtĩkĩra gũceraga thibitari-inĩ mahinda kwa mahinda nĩguo makagĩa na kanya ga kũmenya ũrĩa mwana aikaire arĩ thĩinĩ wa nda nĩguo kũmagirĩrĩria kũgĩa na moritũ kana mathĩna hĩndĩ ĩrĩa makinya hĩndĩ ya kũgĩa mwana. Moke thibitari tene maroragwo o hĩndĩ na hĩndĩ nĩguo matigekore complicated na nĩguo tũmateithie makorwo na safe pregnancy. Andũ kwaga gũka kwetha ũtungata tene magoka macereirwo. Maũndũ mangĩ nĩ ũhoti wa ku afford the services. Arigitani aya magwetete mĩrĩre mĩũru, kwaga kũnogora mĩĩrĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, ũhũthĩri wa ndawa gũtarĩ na marũa ma ndagĩtarĩ, kũhinyĩrĩrĩka kĩmeciria hamwe na kwaga ũmenyo mũkinyanĩru wĩgiĩ kũramata mwana arĩ thĩinĩ wa nda nĩ mamwe ma moritũ marĩa magũmĩire atumia aingĩ mwena ũyũ. Ĩndĩ makiuga mathĩna maya no mahũranwo namo kũgerera mũtugo wa gũthiaga thibitarĩ mahinda kwa mahinda. Moritũ marĩa marakora atumia kahinda-inĩ gaka nĩ mĩrĩre itũ ndĩkinyanĩire, koguo kwĩna arĩa maraga gũkorwo makinyanĩirie ũritũ ũrĩa wagĩrĩire na kwĩ arĩa marakorwo rĩu ũmĩrĩre wega tũma makorwo na cukari na pressure. Maũndũ mangĩ nĩ andũ kwaga gũka kwetha ũtungata tene magoka macereirwo. Maũndũ mangĩ nĩ ũhoti wa ku afford the services. Nĩ arona ũtungata ũcio nĩ wagĩrĩire no nĩ araremwo kukinyanĩria ni tondu wa mĩonere ya mbia. Handũ-inĩ ya Kameme TV thibitari-inĩ wa Para Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.